kwa mguu, kwa hivyo hakuna vumbi, na ni kusema hata wale mtu kama ni hoka uko na mahali pazuri. Mtu ya bodaboda tunaongeza mpaka zile bodaboda shed, ndio Thika hii ikuwe city ile ambayo inafaa. Kwa hivyo leo tumezunguka na huo utaratibu utaanzia pale kwa barabara kutoka Nairobi hapo kuingia upande ya Gatitu. Hiyo barabara mpaka Kilimambogo yote ni dual carriageway. Kutoka hapo kuna interchange mingi ambayo inasimama mahali kuhakikisha kwamba gari zinaingia ndani na nje. Wakati imeteremka mpaka Kilimambogo ikiwa dual carriage, sisi kama watu wa Thika East tumesikia, tumenufaika, sababu biashara zetu na ile ukulima tunafanya kule chini Katuenyaga na Go River tumesikia hatujaachwa nje. Wakati watoto wanarudi shule, unakutaka ile jam inakuaga hapa. Mtu anashindaga siku mzima hapa. Hasa hapa Blue Post. Kama sasa hapa tutapata flyover ya kuvuka pande ile, si unaona itarahisisha kuingia Thika ama kutoka Thika. Kwa hivyo pia itasaidia wanabiashara wa Thika, kazi wanaiendelesha vizuri bila kusukumana ama bila kusumbuana. Rĩu tucoke kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa thukuru nyingĩ na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi no ithiĩte na mbere na meharĩria ma kuma grade ya 9 gũthiĩ junior secondary. Rũhonge kana arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria meharĩria maya, arutani anene kuma thukuru-inĩ cia mũingĩ cia Westlands nĩ macerete ceceni-inĩ ya Gravity nĩguo gũthoma maũndũ matiganĩte ma gũkinyanĩria mũtaratara wa mathomo ma CBC matongoretio nĩ mũnene wa gĩthomo mwena wa Westlands Julia Komunga. Arutani aya nĩ meranĩire gũthomithia arunao maũndũ marĩa megũkorwo mathomete nĩguo kũmahotithia onao gũthomithia arutwo. Now that we already have children who are in grade 7, 8, and coming year, the ministry is actually now working to ensure that we move to grade 9. And we already have the curriculum design and everything in place. I will need to prepare the children in my sub-county to undertake the pathways and for teachers to be able to prepare them as per the Ministry of Education guideline. We wanted to verse ourselves with these pathways so that we can go and arouse the passion of our learners and our students into the career pathways they may need to pursue. We all know we have 3 basic pathways. We have the STEM, science, technology, engineering, and mathematics, which is being, hailed as the most important in our country today, and where the government is pursuing 60% of our learners to follow STEM. Going forward, we need to bring our teachers and our learners as well, and even the parents, so that they can make the right decision in whichever pathway that suits the learners. Today we are leaving Gravity, a CBC center, empowered, honestly baptized, all converted. And the same information we'll take to our parents. And where I stand, I believe it's very important that our parents come and get to know what has been giving them hell of a time. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhotithia ciana nini gũkinyanĩria matanya macio ma gĩthomo, gĩkundi kĩa Java Foundation nĩ kĩrugũrĩtie mũbango wa gũteithĩrĩria arutwo aya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatina ũrĩa ũrĩ mwena wa Dagoretti North. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta kuza ũkĩte o rĩrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 25 na ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria arutwo gũkinyanĩria matua ma mawĩra marĩa mangĩenda gũkaruta wona marĩkia mathomo mao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Priscilla Gathũngũ nĩ oretie ikundi makĩria kwĩyumĩria na kwambĩrĩria tabarĩra ta ici cia gũteithĩrĩria ciana. That is served in this school is funded by us with our partners. We also have another feeding program with another partner, World Food Program, and that particular program is for marginalized communities. Mentoring these children will be of great importance because we want these children to grow, to be people like us, people who can take care of this nation, our great nation, and mentoring them, preparing them in their minds, telling them that they're important people. And when they see the examples of those people in Java, like they have been told there are over 2,000 working with the Java or working in a Java house,
they are motivated. What we do is that we provide daily nutritious hot meals to children, and in doing that we think of ourselves as feeding the future, and because nutrition is one of the key elements that supports education outcomes. So as you've heard from the head teacher, when kids are healthy and well fed, they are able to participate in class, they are able to engage in extracurricular activities, and they are able to come to school. So increased enrollment rates, increased attendance rates, and in that sense also Aikari a Kamuru ni matetetete kumana na kwigwatirwo kwa mugunda wa muigi wa eka 34 na uria watanyitwo gwakwo thukuru ya muigi. Matongoretio ni MCA wa gicigo giki James Karis. Aikari aya ni moretie mubunge wao anyitanire na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja niguo gucokia mugunda uyu, na oho ni oretie Sakaja agitete ito ciothe cia migunda ya muigi kuona migunda mingi mwena uyu ni rikitie kwigwatirwo. Na shinda kuna watu walikuja na tractor na wakaanza kuingia kwa hii shamba. Hii shamba it's on plot 118 ya Dramvel. Hii shamba kulingana na map ya 1990s inasoma ni public utility, but kuna mtu amekuja akasema aliuziwa na akapewa title deed ama lease ya 99 years kutoka 2017. Kukaa kidogo tukasikia hii shamba imeuziwa mtu anaitwa Mwite. Na tukashangaa kwa sababu tuko na shida upande hii ya shule. Kwa sababu hatuna shule. Iko watoto wamegogeo hapa kwa barabara. Wakivuka barabara waende shule iko karibu inaitwa Ngudo au Dramville. Tumezika watoto kama wawili. Kilio ketu tukiwa wa mama ni hii shamba ijengwe shule. Kuna vikingi zinang'olewa hapa, kuna mitaro imejengwa pale, tukapata lori inamwaga vikingi mingi sana pale na tractor. So mimi ombi langu ni hii, kama hii ni public land, washa ikuwe ijengwe ama idevelopiwe na kitu itasaidia public. Wale ambao wana claim waliuza hii shamba wamekuwa na shida zingine, wanachukua shamba za public wanasema ni zao. Hata ile police station walikuwa na claim bado ni yao. Sasa tunashangaa inaweza kuwaje mtu binafsi anachukua shamba ya umma. Watu kadhaa wamekuja kufence shamba ati waliuziwa shamba. Kile mimi ningetaka kustate mambo ya kuuziwa shamba au waliuziwa karatasi. Shamba tuko nayo. Au wabaki na karatasi kwa nyumba, sisi shamba tuko nayo. Na ni vizuri waeke makaratasi, lakini wajue shamba ni sisi tuko nayo. Na ruhonge rwa kuramata uruti wira wa borithi ni rwaneire kuongererwo kwa mishara kuri maabitha a borithi. Muborithi wa gikiro gia thi ongereirwo na ciringi 4,000 na wa gikiro kia iguru akongererwo na ciringi 50,000. Tiga kuongererwo mushara, muikarigiti wa kamiti no Eliud Kinuthia ahithuritie makiria ma maabitha 2,000 ni mabatiritio ngathi ari njira ya kugacirithia mirutire ya wira wao. Ripoti ino reke tuthikiririe. Fulfillment of the promise and pledges, the government established the Murang'a Task Force, whose recommendation include review and increase in police officers' salaries. Pursuant to this recommendation, and in accordance with the mandate of the National Police Service Commission, the Commission has reviewed and increased the salary of police constable from a basic salary per month at entry. At entry we mean a fresh constable who have just left college. From Kenya shilling 21,645 to 25,645. This is equivalent to an increment of 4,000 higher. This implies, again, the longest serving police constable will earn a minimum monthly gross salary, this is gross including all allowances, of Kenya shilling 50,145 up to a maximum of Kenya shilling 69,640. The Commission has increased the salary
of a senior assistant inspector general from a monthly basic salary at entry of that rank. Remember, this now is on the other extreme end. The other ranks are in between there. From Kenya shilling 200, 899 to Kenya shilling 221, 915. This is equivalent to 21,026 shilling higher. During a full commission meeting held on that September 2024, the commission received and determined and approved promotion on merit of 1,957 police officers. Tugithie na mbere ruhonge rwa kunyabara miako bururi-ini NCA kana nĩ runyitanĩire na kĩama kĩa ma-engineer bururi-ini nĩguo gũthingatithia ikĩro cia igũrũ mĩako-inĩ. Makĩaria thutha wa gĩikaro kĩa mwanya gatagatĩ ka honge ici cierĩ, president wa kĩama kĩa ma-engineer bururi-ini Engineer Shama Kiteme na mũrũgamĩrĩri mũnene wa NCA Engineer Morris Akech maugĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ wa bata mũno harĩ kũnyitĩrĩra ma-engineer a gũkũ bururi-ini kuona nĩ marĩkoragwo na mĩeke ya kũrũgamĩrĩra imwe cia tabarĩra nene cia ũthii wa na mbere bururi-ini. Kana riboti ĩno ĩkĩtũthikĩrĩria. And we do believe that once the agreements come into force, we want to see engineers involved in the implementation of the infrastructure projects. And the involvement of engineers is through consulting firms, is through contractors. And we want to see a situation whereby Kenyan engineers are involved in the implementation of construction projects that are transforming this country. Why? Because they have the capacity, they have knowledge, they have the understanding. And we believe with partnership we have with NCA and other authorities, and especially in the regulators, we are going to continue building the local capacity for Kenyans to build their own country. And this is very important because many a times these agreements, they involve financial agreements, and Kenyans will be paying through their taxes, and we need to see locals and Kenyan engineers involved in compliance with the existing laws in the development of the infrastructure that is going to transform this country. So this particular meeting was basically just to set stage and agree on various areas of collaboration, which is for the betterment of the construction industry in Kenya, including the sensitization, training and awareness on the building code, which was recently launched and will become effective from 1st March 2025. And there will be need for engineers as also key players in this sector, among other sector players, to also be adequately sensitized and trained to adapt to the new requirements. Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ekwĩrwo ana nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa makandara magĩkuruhanio na mahĩtia ma kwenda gũkorwo na itanya rĩa gũtunyana na gwĩthondekera thaĩri cia maheni. Anaya Jeff Joyfrey Kipkurui, McDonald Mwanzia Ndeti na Pesian Ketere nĩ manyitanĩire marĩ na itanya rĩa gũtunya Emily Nyambura makĩhũthĩra thaĩri yake ya maheni. Mũcirithania wa igoti rĩa makandara Eric Musyoka Mutunga nĩ atanyĩtwo gũkaheana itua rĩa kana ana aya nĩ makarekererio na bodi kana aca mũthenya wa rũciũ. This court, the accused persons have been out of the country. 6 September. 6 September. That is the time for January. Allow me just now that you have the file with you. I need to make an application.
Atho cia mwanya rĩu njĩtĩkĩria ngũtware kaunti-inĩ ya Murang'a na gavana wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata nĩ eranĩire kũrutithania wĩra na andũ othe arĩa nĩ hamwe na atongoria a ikĩro itiganĩte nĩguo kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte iria thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere. Gavana Kang'ata kana athiĩte na mbere kuga thutha wa mũcemanio na ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũnyagia wa ndawa bũrũri-inĩ KEMSA Irũngũ Nyakera, Kang'ata augĩte gũtirĩ kĩmenyi ũtũire na ũguo agatambũrũkia guoko kũrĩ atongoria angĩ hamwe na andũ arĩa mohĩgĩrĩire honge-inĩ itiganĩte. Kang'ata na Nyakera maugĩte he bata atongoria ikĩro ciothe kũrutithania wĩra hatarĩ mũku kana rũmena. Nyakera to advice on wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa. Ici nĩ tweka telemedicine na tũrona ina mathĩna so far megiĩ technical issues ũhoro wa gũkũ ndawa ciĩkuo na tondũ atũire KEMSA na KEMSA nĩyo yendagĩria county ndawa na oke atũ advice nĩ atĩ tũngĩka to ensure ũhoro wa ndawa nĩ wakinyĩra andũ aitũ wegega na telemedicine yaruta wĩra. Wa kerĩ, Murang'a nĩ tũrahotire kwa igoti rĩingĩ mũno 1.1 billion tũtakuongerera magoti. Irũngũ atũire Equity Bank na nĩ mũndũ warĩ nginya nja wa bũrũri koguo na atũteithĩrĩrie maũndũ megiĩ finances. Nĩ tũronaga budget ya Murang'a County ya kũgũra ndawa kũrĩa KEMSA yambatĩrĩte mũno kũrĩ ũrĩa yarĩ harĩa mbere, na Murang'a ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ya county iria ciĩ igũrũ mũno kũgũra ndawa kũrĩa KEMSA. Na nĩ ndakoretwo ngĩthiũrũrũka Murang'a County thibitarĩ ngũrani na ngĩũria andũ na ngaigua andũ na nĩ marauga kwĩna ndawa kũrĩa thibitarĩ. Nĩ gũkoretwo na program ici igĩta telemedicine kana thibitarĩ ĩno ĩrakwo na gũcokeria gavana ngatho nĩ ũndũ wa nginya nĩ thibitarĩ ya kũrĩa mathioya kũrĩa gũtatũire na thibitarĩ. Koguo ngĩrora thirikari ĩno ya county nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria mũno maũndũ megiĩ. Na tũrĩ o kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ ambunge kuma icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kĩgumo na Kangema nĩ morĩtie president gwĩkĩrĩra harĩ waki wa barabara cia mau mbere ya tabarĩra ĩngĩ nĩguo kũhũthĩria mũingĩ mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa matũnganaga nayo mĩhang'o-inĩ ya mĩthiĩre. Atongoria aya marenda kĩgĩna kĩrĩa kĩagaĩirwo kĩeheri-inĩ kĩa birioni 1 kĩongererwo makĩenda barabara cia Murang'a cikorwo mũhari-inĩ wa mbere gwakwo. Mũtambũrũko wa kilomita 154 ũrĩa ũthondekete ikereka rĩa kerĩ rĩa bara ya Mau ĩrĩa twĩkanĩirie kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na harĩ kilomita 154 135 ciacio ciĩ thĩinĩ wa icigo mbunge cia Kangema na Kĩgumo tu. Na kumana na ndeto ĩno, ambunge a icigo ici cierĩ Joseph Munyoro wa Kĩgumo na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi marenda kĩgĩna kĩrĩa kĩigirwo kĩeheri-inĩ kĩa birioni 1 cia gũtabarĩra waki wa bara ici cia Mau kĩrekererio nĩguo bara ici ciambĩrĩrie. Commitment ya thirikari nĩ tũramĩenda kũmĩona, nĩ marakiuga nĩ matwĩkĩrĩire budget 1 billion, no mbeca icio gũkorwo nĩ twĩkĩrĩirwo nĩ kũigua atĩ mbeca icio nĩ cikinyĩte kenha. Tondũ kwĩrwo mbeca ciĩ budget-inĩ na itirĩ irathiĩ institution ĩrĩa ĩra implement project, contractor ndarĩ ũndũ arĩka. Koguo promise ya mbeca budget-inĩ rĩu no twage kwamba gũkorwo twĩ comfortable nayo ta atongoria tũtarĩ tũraigua mbeca icio nĩ cithiĩte thĩinĩ wa kenha institution ĩrĩa ĩra implement bara ĩno. Turenda tũtigĩrĩre bara ĩno gũtirĩ handũ ĩtarathiĩka. Kũrĩa tarĩu tuma na maengineer maya nĩ makĩona tũgũkuamĩte namo kũrĩa gwĩtagwo Kamũrĩithi harĩa Kenyona. Kwĩ ngari ya macani hau ĩkuamĩte ĩtagwo center-inĩ ya Kĩariara, na andũ aitũ nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Na thĩna ũyũ nĩ mũĩ tũtũrĩte tũwarĩtie, tũkoretwo tũkĩũcira, na rĩu kinya ona ithuĩ nĩ ũrathiĩ handũ gatũnogia. Tondũ mbeca ici ciaga gwĩkĩrwo bara ici ciaga gũthondekwo. Andũ aitũ a rũgongo rũrũ ruothe, kinya mũrĩmo ũrĩa wa Kangema, tũgũkorwo tũtarĩ na njĩra cia kũgera. Engineer kuma ministry ya ũkuui bũrũri-inĩ nĩ mathũrimĩte bara cia Mau nĩguo kũrora ũrĩa bara ici ithũkĩte, gũkũ atongoria ya makĩenda president gwĩkĩrĩra harĩ gwetha mbeca makĩria cia waki wa bara ici. Bara ĩno yaga gwakwo ndiũĩ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithania na thirikari ĩno itũ, tondũ nĩ twĩrĩirwo mbeca nĩ ciĩkĩrĩtwo no tũtirona ũthii wa na mbere. Harĩa Gĩtuamba nĩ muona ona kũrĩa yakĩtwo ĩgokeka manĩnjwo rĩu ningĩ yũkĩte mbura yũkeka hata yothe, na twakĩrĩkanĩra nĩ gacigo kanini mũno ka less than a kilometer
kai gatagĩkĩamba kũrĩngio kanyitithanie rami ĩrĩa ĩmwe na ũrĩa na ũrĩa ũngĩ nĩgetha andũ acio matige ningĩ gũkĩremererwo. Kĩrĩa kĩnini akuona China no twende aikie mwena ũyũ wa mau tondũ ti wega gũthi kwambĩrĩria maũndũ mangĩ merũ ma SGR kana gũthi kwambĩrĩria matigĩte andũ aitũ bara ciatigire ciathũkanio nĩ thirikari tondũ korwo bara ici ciatigirwo ũrĩa ciarĩ njega by far tondũ gũtirĩ ngari ya kwamaga na ciakĩtwo nĩ ithuĩ ici tiakĩtwo nĩ thirikari ciakĩtwo nĩ arĩmi na mbeca ciao cia macani. Mũrũgamo wao nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ aikaria mwena ũyũ arĩa marauga ũthii wa na mbere nĩ ũcokete na thutha na njĩra nene kũrĩa bara ici ihĩtũkĩire. Harĩa ũguo hetagwo Gituamba ũgĩthi na Kangari kwaura tũtithiagĩra hau tũbocagwo gũthiũrũrũka njĩra ndaihu nĩgetha tũkinye Kangari okorwo mũndũ ima na ibata koguo kũgiĩka nĩ tũgiĩkĩte biũ. Gũkũ nĩ kũru piũ kuma Mũnunga tondũ na marima kũhana ta kũndũ kũhandagwo marigũ kana ta kũndũ gũtaikaraga andũ. Andũ mokaga gũkũ magatũria kaĩ twathurire andũ arĩkũ kaĩ gũtarĩ ateti tondũ rĩu rĩ angĩkorwo moka gũkũ ngari ona matigaga Mũnunga matingĩkĩra Mũnunga tondũ rĩ gũkĩra Mũnunga ndĩgũcoka na shida. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Gatho cia mwanya Mũmbi wa Chege na reke ngũmenyithie riboti ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na nĩ atĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri na thirikari cia county nĩ rũgũrĩtie riboti ĩgiĩ ũgacĩru wa gũkinyĩria mũingĩ motungata ma UHC matũũra-inĩ county ya Kisumu, Nakuru, Nyeri, Mombasa o ũndũ ũmwe na Vihiga nĩ gatagatĩ-inĩ ka iria ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkinyĩria mũingĩ motungata ma gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire ona gũtuĩka county ici nĩ itarĩirie wagi wa kĩgĩna kĩiganu nĩ mũhĩnga ũkoretwo ũkĩgirĩrĩria makinyanĩrie matanya mao. The primary healthcare networks establishment and a source of strategies to advance scale-up and sustainability of PHC in Kenya, which the government has prioritized in its bottom economic transformation agenda 2022-2027. Primary healthcare is at the core of our essential health service and achievement of our UHC goal. Ladies and gentlemen, the documentation established the level of implementation of PHC-related policies in the 7 counties, provided information on the various adaptations, and that have revealed the PCN model is fit for context and will go a long way in addressing the health needs of the local communities. The Ministry of Health is deliberate at revitalizing primary healthcare services through reimagining and reorientating the healthcare systems to shift from dominant curative approach to a whole systems approach, embracing broad-based interventions, prioritizing preventive and promotive interventions, and establishment of PCNs which stand at 191 out of the targeted 315. Koguo makinya maria tukinyukitie kindu kia mbere ni gucoka kuria mashinani tukabundithia madagitari aya a mashinani na nigetha mahote ona kubundithia andu aria maraikarania nao ku icagi-ini uhoro wa kwigitira mirimu, uhoro wa mirire ria miega, uhoro wa guthie kuria urigitani ona ihenya uria kwahoteka, uhoro wa kurumirira atumia aria mangikorwo ni mohete nda, na uhoro wa guteithiriria hari kuheo njanjo cia ciana, na hihi kungikorwo ni kuri na murimu woneka thiini wa itura riu makamenyithia ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ o tene na nigetha turigĩrĩrie mũrimũ ũcio gũkorwo ũgĩtamba kũrĩ andũ na nigetha tuhote kũnyitũkia o tene tutanagĩa na andũ aingĩ mekũrwara kana ikuũ. Mohoro maya na mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra mathaa-inĩ ma thaa 1 na thaa 3 nĩ amwandĩki aitũ wa mohoro no mathiĩte na mbere gũkũmathĩra ngwĩraga wĩ wa bata na ũrore magũkumia. Niĩ njĩtagwo Mohoro wa Ndung'u, nake mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya